Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu Ni wake Rumba, good morning. Asante sana, nitako Kejo original. Asante sana. How are you today? Fine. You are very fine, eh? Kabisa. Yes. Kabisa. Na mwamya ruthiko ciwe kwa joy muri tumuge muno. Ni wamenya kahe hori. Nikenda garkanye mu keiki uguo. Na kanya mwaka no nginya gatwarene nagu. Nani dio keto nona de kunekane. We na kebulana. Kya nyau. Nigetha ona ndakuheria hari andi. Iranjorota ihane ni uguo. Oh yes. No nginya tuikare twi warm. Tono rakiona Nairobi kwina heho muno. Muno makiria kogwa ngikorwo ni uroka tauni. Tafadhali tikira kwihumba wega. Ni urairie wega. Ndairie wega na muthikiria wa mbere ni kumucokeria ngatho no ikara mitambo-ini. Amenya kuria guothe ahiukite akihiukaga. Aregera handu hariku. Handu haha. Aregera haha. Ndake mwira atiriri. Tete ndauma haha Meru FM. Yauma ho guku gwitu. Acotheria tiko guo. Magesha tamuka. Amonia rurimi auma. Muthikiriria. Ta muthikiriria andi haha ri. Auga haha kameme ndirauma. Gucanjamukira haha. Na gitumi muno kianjitekera gucanjamukira haha kameme ri. Haha uguo ri. Ni tondu hena indo ikuma. Hena kiondo tukumugera. Hena kiondo kiroima bethe we gia kuhingura biashara. Ni tukumuhingura biashara. Hena mbege gacie mbemba-ine nyingi muno. We ona kono we muthikiriria ri. No uthi handu hangi. Ona ninge ikara haha mitambo-ine ya kameme. Okay, ikara mitambo-ine. Ni urairie wega. Njaire wega njagirite ngakora hamwe. Nawoka wega. Ngakora ndi kindu kimoja. Nawoka wega. Ndogoka wega. Ndogo no ikuhiana atia. Ndogo itwe chonjo. Nijue kwanyu mwe pasi kwanyu mwe sawa. Sawa githogoro ni oni. Ndehariria wega uguo. Kibura ku. Ucuru mutura turakuire. Aya. Oyo wa pembe. Niguo ndacoka ndanyu ucuru ri. Ndagutha ga cai uguo. Ga ketepaka. Sayuga faharia Kenya. Faharia Kenya. Rĩu nĩ ũnyitĩte raini. Ndakara na mugate umwe wake. Wa festive bread. Ũtindĩre. Nĩgetha kiuma. Wambe ũrũme gakima. O kau ka mũtu wa pembe. O kau mũtu wa pembe. Nĩgetha ũkue mandathi. Ũguo kanyita ũguo. Maka kuma na iria matano iria rĩndire kate. Ndwĩreita. Ndoha mandathi ũguo. Ndamaikia kanyamu-inĩ kamũhuko karĩa ngũikĩtie ũguo. Njigitho tũgo kiuma mũrango-inĩ rĩ. Ndaigua kũrĩa rũgongo. Bu. Ku. Kurumia thi. Du. Kai kuma thaa cigana? Ku. Nĩ mũthenya kĩrĩgo kĩa kũrakia. Aya. Ku. Aya. Kuku. Gũikia ritho guo rĩ. Njemete kahora rĩ. Njemete acũthĩrĩria kamwanya-inĩ ndacũthĩrĩria. We! Kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ elephant. Njogu. Njogu. Na ti wa Njoroge. Kuma njogu na kĩhĩ kĩayo. Kũrĩa mũgũnda kũrĩa igũrũ. Haya. Koguo thũgũnũ yĩ kĩthaka. Nĩ mbembe irarĩa. Haya. Na mboga. Ona ti kũrĩa nĩ kunanga. Rĩu nĩ kunanga. Nĩ kũnyarira. Nĩ kũnyamaria. Ya nyarira rĩ. Ndacoka ndaikia handũ na karĩma karĩa ndikoĩ. Njogu nĩ nyamũ nene mũno. Karĩma karĩa ndikoĩ. Ndakarĩma gaka nĩ karĩte. Ndacoka ndamenya nĩho ciĩteithie. Hau. Nĩ kũraba kana njogu. Nĩho ciĩteithirie. Nĩ njogu igĩrĩ. Ithe na kĩhĩ. Leo ciakinya mwena wa mboga. Tamaka njogu ĩno ithe rĩ. Ikaire mwene mboga ithatũ. Uguo mboga ithatũ. Na we nĩ ũrona. Nĩ ndaciona kĩhĩ nakĩo ikaire mwene mboga ĩmwe. Cigacoka ikanjia gũthaka na mboga. Ikarenga kanyora ũguo mboga na mũgongo. Ĩgaikia igũrũ. Kĩhĩ gĩkoya. Mboga to ici nĩ igũthi. Nĩ igũthira. Ndauga mbu. Aya. Karume maigaga mbu. Rĩmwe na rĩmwe. Kũngĩthũka. Andũ moka. Maretana gwakwa rĩu mone harĩa rũgongo rĩa hana. Ndamera taikia maitho kũrĩa rũgongo. Mona nĩ njogu. Aya. Manja kũnja tũgwĩka tece mani. Ndameta mandeithie. Mũtihũre marebe. Macoka moria. Akĩraguo twekire ndamera atĩ ona matirĩ na idea. Aya. Nĩ ndĩmerire. Maeni mũhũre marebe njogu ciũre. Ndamera atĩrĩrĩ ona kamũira mũcokete kwanyu rĩ. Yes. Irebe rĩ hau nyũmba. Ĩni. Rĩhũrwo. Irebe rĩu rĩ. Ũkora nakĩ? Ũkana mũiko wĩ hau. Mũiko wĩ mata mũno. Ndambata ndakuhĩria njogu. We tondu niwe wĩna ũrũme. Niwe mũthuri. No na ngĩkuhĩrĩria rĩ. Nĩ ngarũrũkĩte ndicirorete.
niathe ngikira kumenya no kuharoroka tondu guka gitaraire nderwo cemani riu citikurorete cirorete na kuria ndagaruka ndacirora ngithie kuringa irebe oguo ri kamono kagatheti koima hau riu ri riu ni utige cikinya maria ndui no ina bata no ino tondu othe makiri na bata tondu anacio thuguno-ini maratuthikiria ni maratuthikiria na no mafans aitu no tondu gukire na andu angi kuu ri na nduguku nowe kihenjo guku gutiri kihenjo ngiri we wathura ngatheti ni ndagethura ngatheti gwatikehora na ngatheti na tondu ngatheti ona kamundu gaka ri ona ko kanire kamakure kaguthire guo kora ni gagitigira njogu oya ndamenya ni kuhuria gohuria ndiu yandikitwo wega haha mbere yandikitwo kai matakuona hawe kwenda barathuri nyangao toka hapo unaitwa nani ndomire othe unaitwa nani nginya andu akameme mau unaitwa nani toka kabisa andu a mohoro kuingatwo mucemani no wa Matiang'i akihungwo mahuri aramerire ate kwenda tokeni hapo kai nyangao barathuri tokeni hapo Matiang'i thire kwa mohoro kwa mohoro mamuthuri akihungwo mahuri maracoka manyitwo mwomwe Floko 4 Cap 18 manyitwo one by one aranyitwo njogu wa Wachira who are you gegeshwa toka gege Maraji kwa hadithi huu we boy who are you hene kwenda kabisa mucemani ucio tutinike kirathire na mbere urekirwo wothe ndorathi ni maronire gikama Kamare arari kianda ni ahethaga kamada ndakwehumeria wega utigathuke nio marakoragwo thutha-ini we big boy ni munene na ukira uria ari angi big boy wetagwo atia big boy who are you gikama ende ukakamue laura kangwire batinaingira maundu riu tukumenya riu tutiona tutikumenya tukirwo no kamundu gakwa ka ngatheti riu ona ko ndagatigite kia na niko kangira mbatite tutikumaka andikia mohoro tondu riri ona Samson ni njirwo njuiri ona thina ti kwenjwo ni uria wamwenjire dogo utikamakia kamuhari kau ne koria evangelist wa Ngojiri Samson ona kene njirwo njuiri na ndathira kenyuthi ejirwo no reke ituregere ha no meya Samson ona kerengiritwo niki ni unene haya tothi na thutha ndio kana ha thutha weterere nderira ndakirwo hingora ruhane hangiriu atiko kwene alicuku kwene hikorera nderira koko nekoge kwene nderira rahikorerwo nderira rahikorerwo alright koko kongera kuo gugithukire hingora fungua mlango fungua dirisha leza fiche ikombe leza aliko leza joku waiguru gukorwo ni thigari cia EACC meci yothe tatu Ladies, stroke 9 akiria kwendeo chapter 3 akiria kunekete uguo ugithoma uguo etono yes haya stroke 9 haya chapter 3 aroneka tena indo ciene stroke 10 cap 2 kabura ne ahoretie thimu omothe angareko hiyo Oso jana thama Kenya. Ora thama thiku. Story icio kuonera ku. Yare ni ro amathari. Kigira gatagati ni undu wa mathaa tuthi wira ungi. Handikitwo wega. Riri ndanyititwo. Ni borithi citũmĩtwo nĩ thirikari mĩaka 10 mĩthiru na mahihinyire haha na buraithi Sonko kuga
Atiki. Hau ndiranyita wega. Ndunanyita gathikio. Ndiroya hau. Nire ndanyitithitio ni thirikari. Kunyia. Miaka 10 mithiru. Irega gutunyita niki. Ni ndarumirwo haha na buraithi. Sonko kuya. Kila plastic surgery. Akakuja wera. Agugu hiyo. Ndarona ndomara ikai. Ikaina kurigania, ikaina gutokurigania hau uguo riu hau. Nereke ndo getawo plastic surgery. Wahe tukamoni hani. Hau thutha. Yes. Eno biasa. None tukiuria. Ngekuire. Tadithiri. Kogo yesisi ni maraiga ni iraga. Ndoiga reke nguire. Gware oguo kiroko guko cia gaitare hingurire gicogo agithire kugamba kia guthwo ngingo ni muthigari wa ICC kia nyitwo kiro tumia kanwe kau turenda mama atari mutige kumugurumura turenda mama atokirite wakirie ko ubrete uguo akoro gwake akirenyaga guko Nairobi ofisi gwathio ginya ofisi cia kuria kutu kuria gwa gutu maparaparia godage kangi ndiwe kuria atwarirwo kuria ofisi-ini ni kwa hugwo mahuri seneti monete ate niwe na gwetaga riri gwetaga ndereba uria augaga nga ni ndereba no seneti na maritie uria futire ekirekete ndereba Tom mathina ma miri ndwina miri tondu ramiona ri miri no itu tondu mionaga ri seneti na waigete atia seneti ndare ahutia kendo kia pondo ona teni na andu matige irumi tondu ciongo ici ciothe ciracabu Wanjikuri riu no mugoroki kahura akihoria thimu yugo-ini taigire bibilia-ini kanini ati Samson gwathire atia Samson ri aiguaga na hinya mwingi muno na neguo Samson kwende anyitire ruthiara wa bunda na ekira iratu namba 14 na tijohe wega ici cia mikwa ici cia twendagirwo ni waria anyitire ruthiara wa bunda bunda ari bouncer aringire andu ndie kamaringirwo andu ngiri imwe aya waringa kwa ikio kioskine oyo ge karingo iki ha mpesa aya na komomora nginya manyumba ukaringwo oikia ukona waikio waikio nginya gitwe kundu kwina andu angi koguo ngiokire ta haha akomba kwigwatira akahamomora uguo akaharogota akahanyegenya mwaga kuma ri akamuharagania riu gwathire atia anyitagwo taru andu ta agathaia ri anyitana twara twiri gatonya kamunyitana twara tutatu nie no kara kamwe meheja ndwe ndi atindaga ona meheja taru nie na ngoni no meheja ri ithu twanyitanagio tumundu tatu hamwe akanyita na hinya muingi muno no hinya uyu ri ndemwe no ri umasa acha nikushu umasa si ati alikuwa amenoki ujama alikuwa amemnoki nikona na misuse nguvu alikuwa amemisiwa na ametumwa na mafilisi wale acio DNA sasa umasa akirota thio manye hinya wore hari ori wa mundu gwitwo Samson omanya tiro borothi otarundagwo we jamaa kaduru agikoma uguo jamaa kaduru bora no ero turatu kana turatetera ne kuingato ira ndukaingire mucemanio-ini kuria murethithitie wa matiangi rure no cio ru ni urakihitukia we abotiga twambe twirwo we uria Samson enjirwo njuiri kanwa njohine ugeka mwaru abe turikirio maza igare kuratukira na ne we ne marahingiriirio aturahihinya gwokauga ene
ate akadoro jama akadoro edi niwe ne umuhikio ne amenyire amenye niguo akomeri menye haria hinya uriri ye kinari natika mucere amya kimuhe kimuhire tuirio guo ki shoga kimuhe kanyamo ngenyuo kena dabo kena dabo ndo makaje kuona marundu egiora kuona maile uguo ele ona tare amwitare undu ndamwitaga tene akimororo gwa da Samuel akira garwe ta baby haya kimenyo na baby kimenya uri ne ndinake ne ndinake agithie kuigirira uguo ri eno baby na gicuba amenyire tene mweche Samson gukira uguo ri akigwa heho mutwe